Kiama gĩa Third Way Alliance gĩgĩtongorio nĩ Ekuru Aukot gĩkoretwo gĩgĩthiũrũrũka mbunge-inĩ cia kaunti itiganĩte gũtarĩria ma MCA mendekithia ma gũcenjia gatiba mũtaratara-inĩ wa punguza mizigo. We want to unpack the contents of the bill. No mĩhang'o ĩno nĩ ĩtũngĩtio igũtha nĩ mbunge ya kaunti ya Siaya ĩrĩa yugĩte punguza mizigo ndĩbatiĩ kwendekithia kũninwo gwa gĩturwa kĩa mũnini wa gavana na ndĩronania ũrĩa mũrigo wa mathirĩ ma bũrũri ũngĩninwo. Kiumia o gĩkĩ punguza mizigo nĩ yatwarirwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa mendekithia macio matemanirio no matigana gũcirĩrwo makĩheanĩrwo gĩathĩ kĩngĩ. Ĩndĩ ona thengia ya ikinya rĩrĩ rĩu mũmbunge wa Kieni Kanini Kega na mũrunawe wa tene wa Tetu Ndung'u Gĩthĩnji marenda bũrũri ũgĩe na wetereri wa riboti ya BBI. Aya mararĩrĩria ũhoro wa BBI rĩ na marauga atĩ BBI angĩhuana o angĩgũgathiũ nĩ meterere BBI kana document iyo ĩrehwo tondũ rĩrarehwo. So let us interrogate it at that time, and once we have full knowledge of the contents of the report, then we can decide one way or the other. Punguza mizigo twĩnayo na andũ nĩ maramĩrora na tũrauga wega mũno andũ nĩ marekwo mathome nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo punguza mizigo na macoke meterere ĩno ĩngĩ nayo ya BBI maciroranie tondũ icio ciothe nĩ ciao. Kamĩtĩ ya ũiguithanĩrio wa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga BBI ĩkoretwo keheri-inĩ kwandĩka riboti thutha wa kuoya mawoni matiganĩte. Tuge gatiba karĩa twĩnako kena mageca hana harĩa na ithuothe nĩ tũraiguithanĩria koguo finally nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie na tũiguithanie atĩrĩrĩ document ĩno rĩ haha ti hega na haha nĩ hakũbatara kũhũrwo kĩraka. Dalili ciothe ironania mũcoro mũhiũ wa mbunge imwe cia kaunti na ambunge gũtigĩrĩra punguza mizigo nĩ yahotoma kuona nĩ yendekithĩtie gũteanĩrio kwa icigo cia ũmbunge 269 ambunge magĩcora gũkarega gũcirĩra mendekithia ma mĩhang'o ĩyo ĩngĩkahĩtũkio nĩ mbunge itanyihĩire 24 cia kaunti kuona gũtirĩ watho wa ihinda rĩrĩa mbunge ya bũrũri ĩbatiĩ gũcirĩra mendekithia macio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.